Ũgitĩri ũkũgacĩrithĩtio na njĩra nene gĩikaro-inĩ kĩa mũingĩ taũni-inĩ ya Mĩoro Mathioya, aikari magĩcakaya atĩ kũrarĩ na mũbango wa gũcenjio kwa mabu ya kũrĩa barabara ĩno ĩtanyĩtwo kũgerera. Tondũ barabara ĩno ĩngĩaga gũtwarwo ũguo yatwarwo gũkũ nĩ kũngĩagĩa thĩna, no tondũ nĩ yacenjio na nĩ mũgĩire na ũgĩ, mũrathimwo. Barabara ĩno ya Mau Mau Road ĩtũrĩire haha mĩaka na mĩaka, ona ĩthondekagwo nginya ona maramu nĩ road 2000. Rĩu koguo rĩ, nĩ twakena twaigua atĩ mainjinia nĩ mahũrĩrwo kũrĩa Nairobi na metĩkĩra atĩ nĩma rũĩ rũcokio kĩ mũkaro. Mũingĩ ũroneka kwaga kũiganĩra na itua rĩa hau kabere atĩ barabara ĩno yauma Kagongo nginya Mĩoro ĩgũthiĩ Mũthangari, makiuga kilomita 6 cia barabara nĩ ikũrĩra. Mũmbunge Peter Kĩmari, maabithaa wathani wa matũra na maabithaa rũhonge rwa waki wa barabara KENHA mauma na ihinda iritũ rĩa kũhoreria mũingĩ. Kũu Amerika rĩ, andũ arĩa makoragwo na mĩtĩ mĩingĩ nĩ marĩhagwo mbeca nĩ ũndũ mĩtĩ ĩyo nĩyo ĩheaga andũ a bũrũri ũcio rĩera. Gũkũ tũregaga kũrĩhwo nĩkĩ? Andũ maheo barabara ya Mau Mau rĩ, nĩ maraheo tũbarabara tũtũ twa kuonoreria, nĩtuo tũretwo link roads. No nyende mũtwĩre gũkũ Mathioya rĩ, barabara ĩno yothe ya Mau Mau yakwo rĩ, tiga thengia wa barabara ya Mau Mau rĩ, ici ingĩ tũkũheo cia mĩkĩra rĩ, mũgũtũhe barabara cigana na mũgũtũhe barabara kilomita cigana? Bilioni 30 igwaka kilomita 540 itagũthiĩ njahĩrĩra, no ĩthiĩ ndaigua rĩu ona no thiage njabinĩ magũrũ, ũguo mũmenyerere hau. Contractor mangĩheo wĩra nĩ thirikari rĩ, nĩ macokagĩria thirikari guoko. Hihi no moke mathondeke kĩndũ kĩa mũingĩ. Angĩkorwo nĩ ta haha mbere ya Mĩoro harĩa hatengetwo he ha thoko rĩ, nyonaga onaho nĩ mathondekaga. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, gũkũ nĩkĩ mũthurĩte andũ acio megũtiga matũthondekera? Ta kuma Kagongo gũka Gacaragĩ-inĩ, ona ĩrĩa ya kuma Kĩrĩa-inĩ gũthiĩ Kagica, indo icio barabara nĩ imwe iria citũteithagia gũkũ, no tũkene mũno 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 mũno. Na nĩ tũroria ona Nyoro arĩkie wĩra wake, tondũ twĩna link roads ingĩ tũngĩenda kuona. Mũingĩ ugĩte nĩguo ũĩ kũrĩa barabara ya Mau Mau ĩgerete na ũguo matigwĩtĩkĩra gũcenjerio barabara ĩno makĩrĩrwo gũthondekerwo ĩngĩ na atĩ no nginya barabara ĩyo yakwo mũbango wa kĩambĩrĩria ũtegũcenjio. Bara ĩno nĩ njĩkĩre korogĩconi maita merĩ nĩ andũ a Mau Mau. Ĩgĩthondekwo ĩkĩ? Ĩ Mau Mau. Ĩkagera haha. Na nĩ tũĩ nĩ ĩratheragio nĩ Mau Mau. Rĩrĩa ũcokete kũigua atĩ tiyo Mau Mau rĩ, nĩ njahĩrĩra rĩ, ũndũ ũcio no ũgatũma nginya onawe ũturwo, ona ũrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ gwagĩthiĩ atĩa, kaĩ andũ a mũtitũ-inĩ tũrĩ aũ thĩinĩ wa Kenya? Region ĩno tũrĩ itũ rĩ, for example kuma Kangĩma rĩ, gũthiĩ ũguo nĩgetha tũingĩre Nyĩrĩ rĩ, nĩ tũkũheo contractor kana contractor gũkorwo arĩ ũmwe nĩ KENHA. Magũtũhe percentage ĩigana atĩa ya anake aitũ na airĩtu aitũ kĩwĩra? Barabara ĩno ĩrakwo nĩ thirikari nene na ĩtanio na njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri cia Mau Mau. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mĩoro Mathioya kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.